Mwiroreri wa Githaku TV, karibu sana. It's another day Ngai atuhe nigetha tuigue kiugo kia Ngai, na muthenya wa umuthi twina ndungata ya Ngai itagwo Apostle Charles, na itanamurehe ritwa no riria nie njitagwo Apostle CMG Macharia kana Macharia wa Wairimu. Tugithi kuigua kiugo kia Ngai, no nyende gukwihoya witikire gu subscribe thiini wa channel ino, na Ngai witũ nĩ egũkũrathima mũno makĩria. Na andũ arĩa me gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya mahũthagĩra thimũ ciĩna Skiza, no nyende gũkwĩhoya wĩtĩkĩre kũni support thĩinĩ wa wĩini wakwa. Rwĩmbo rwĩtagwo Mabacania rwĩna Skiza ĩtagwo short code, ũngĩkĩra na njĩra ya ũkuhĩ na ũkũhihinya *811*117#, ũkũhihinya *811*117#, ũkorwo ũgĩtana rũgambi wa rwĩmbo rũrũ rwĩtagwo Mabacania. Mabacanio, kana bacanio, mabacanio maingĩ na mũtũrĩre ũciakwa nĩimenye nĩimenye ona ndonwa ngwĩte no ndĩrũgama. Na rĩu tũrehe ndungata ya Ngai nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai. Apostle, Yes, karibu sana. Thank you so much. Twĩrĩgaine tene, mũndũ wa Ngai. Twĩrĩgainaga tene. Ĩĩ. Ngai akĩrĩ o mwega, nĩ twagĩcemanio rĩngĩ. Yes. Rĩu rĩ, na mwĩroreri haha, geithia mwĩroreri, ũcoke ũtwĩre ministry ĩrĩa ũhunjagia nayo na kĩrĩa watũrehera. Okay. Ĩĩ, karibu sana. Thank you so much. Thank you, CMG, Apostle CMG, nĩ ũndũ wa opportunity ĩno ya gũka kwarĩria mwĩroreri wa Gĩthaku TV. Harĩa hothe ũrerorera Gĩthaku TV, nĩ ndakũgeithia. Na ha marĩtwa njĩtagwo Apostle Charles, na hunjagia na kanitha wa Mountain of Empowerment Church haha Kawangware, na arĩa mena Ikuru tũkoragwo harĩa handũ hagwĩtwo Mawanga. Na mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna gĩkeno gũka kũmarehera kiugo kĩa Ngai, na ũmũthĩ ndĩrenda twarĩrĩrie mũndũ ũgwĩtwo deliverer, mũkũri, the deliverer. Muohorani. Muohorani. Ĩĩ, na by the way, in that kĩrĩa nĩ wega ndirikania andũ aya atĩ warĩ gũkũ na ũgĩka story yaku, na ũrĩ ũmwe wa arĩa mohetwo mũno. Mũno mũno. Nginya by the way, no ĩrore story ya Apostle, twandĩkĩte caption ũrĩa ombĩtwo nĩ nyoni mũtwe, na agĩtũhe rũgano rwake ũguo akĩaria ũhoro wa deliverance. We mwene arĩ muohe, ngoma ikamũthumbũra, Ngai agĩũka. Rũgano rwake rwĩ haha, no rũthikĩrĩrie. Tũingĩrie kũrĩ deliverer. Ndĩrenda kwaria ũhoro wa mũndũ gwĩtwo deliverer. Ah, tondũ maita maingĩ andũ matikoragwo makĩmenya mũndũ he kĩũndũ kĩrĩa Ngai amwĩkĩrĩte thĩinĩ wake, na nĩ ũkoraga mũndũ ũcio agĩthĩnĩka mũno maita marĩa maingĩ tondũ ndaramenya nĩkĩ Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wake na nĩ hagĩrĩire gũkorwo arũgamĩire na nĩkĩ agĩrĩire gũkorwo agĩka. Na mbara cianeneha, andũ aya mũno nĩ matoragio tondũ makinyaga handũ mona maũndũ marĩa maragerera, makambia gũcoka na thutha. Makinyaga handũ mbara ciaritũha, makariganĩrwo harĩa Ngai amarutĩte na harĩa Ngai aramatwara. Na nĩkĩo ũkoraga andũ aingĩ marakua prematurely. Mũndũ nĩ angĩarĩ mũndũ mũnene, no arakua ihinda rĩake rĩtarĩ ikinyu. Mũndũ nĩ angĩekire maũndũ manene, no hakinya handũ tondũ nĩ etĩkĩrie kũhingĩrĩrio nĩ maũndũ, agakinya handũ akarengwo, akeherio channel-inĩ ya Ngai, akeherio wiri-inĩ ya Ngai, agakorwo mũtũrĩre wake nĩ wanyarirĩka. Na mũndũ ũcio angĩemenyire kuma o kĩambĩrĩria, kana acemanie na mũndũ ũgũtũma amenye kĩrĩa enakĩo, mũndũ ũcio nĩ angĩathire kũraihu. Wow, glory to God. Yeah, na no nyende gũkuonia thĩinĩ wa Bibilia mũndũ ũmwe akinyire handũ tondũ ndemenyaga, Ngai agĩtũma kĩũndũ gĩkĩke thĩinĩ wa mũciĩ wao nĩgetha athiĩ mũndũ ũcio amũtue kĩrĩa endaga. Akĩmũruta moko-inĩ ma ithe, akĩmũruta moko-inĩ ma nyina, akĩmũruta moko-inĩ ma andũ ao, akinye handũ nĩgetha amenye nĩkĩ Ngai amũharĩrĩirie na nĩkĩ Ngai arenda atuĩke. No tũthomere thĩinĩ wa Samueli wa mbere, First First Samuel 10. First Samuel. Yes, 10. Aha, 10. Kwanjia kamũhari ka mbere. Kwanjia kamũhari ka mbere. Na ngũthoma na Bible ya Gĩthũngũ, mwĩroreri. Rauga that Samuel took a flask of oil and poured it on his head and kissed him and said, "Is it not because the Lord has anointed you commander over his inheritance? When you have departed from me today, you will find two men by Rachel's tomb in the territory of Benjamin at Zelzah, and they will say to you, 'The donkeys which you went to look for have been found, and now your father has ceased caring about the donkeys and is worrying about you, saying, 'What shall I do about my son?'" Amba ũrũgamĩre hau. So haha ibuku rĩa Ngai rĩraria ũhoro wa Samueli. Atĩ akĩoya kĩgembe kĩu kĩa maguta na akĩmũitĩrĩria mũtwe wake. Na akĩmwĩra Ngai nĩ agũcagũrĩte. Ũngĩthoma hau nĩ ũkuona Ngai nĩ agũcagũrĩte ũtuĩke commander ka mũrori wa andũ ake. Wa igai rĩa Jehova. Igai rĩa Jehova. Na ũngĩthoma harĩa kenda nĩ ũkuona aramwĩra ona wauma kũrĩ ni nĩ ũgũcemania na andũ erĩ. Na nĩ magũkwĩra thoguo rĩu ndaramakio nĩ bunda iria ciũrĩte. Aramakio nĩwe. So mũndũ ũyũ Ngai nĩambire kũmweheria kwao mũciĩ. Nĩgetha athiĩ ambie kwĩmenya we nũ. Na nĩ ũrona akinya gwa Samueli arathiĩ gũcaria bunda no nĩkĩ kĩrahanĩka? Ngai nĩ aramũgarũra na akĩmũanoint na akĩmwĩra kwanjia rĩu we nĩ ndakwamũra. Na amũrwo agĩcoka kwao mũciĩ mũndũ ũyũ nĩ ũkuona nĩ araheo instruction maũndũ marĩa magũthiĩ kũhanĩka. Ũgũcemania na andũ aigana? So ndemenyaga nĩ deliverer. Ndemenyaga Ngai nĩ amũthurĩte. Ndamenyaga e kwao kũrĩ kĩũndũ Ngai angĩka thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. Na kĩrĩa gĩtũmĩte andũ aingĩ mũno ũkona mĩtũrĩre yao ĩgĩthũka, marakinya handũ makaga kwĩmenya. Tondũ mũndũ ũyũ Ngai atangĩamũrutire kwao ndangĩemenyire. Saũlũ eciragia we no gũcaria tũgunda. No gũcaria tũbunda. Eciragia we no ndungata ya ithe amũrutĩre wĩra athiĩ acarie bunda. No nĩkĩ Ngai areka? Arathiĩ akamũcenjeria mũtũrĩre. Twĩna andũ aingĩ mũno mũthenya wa ũmũthĩ matemenyaga o nĩa. Andũ anene mangĩtuĩka andũ anene. Na mbara cia neneha o ta ũrĩa ngũkwĩrĩte, andũ aya nĩ gũcoka macokaga thutha. Makaga kwĩmenya rĩngĩ, makaga gwĩtambũra rĩngĩ, no mũndũ ũcio angĩmenya kĩrĩa Ngai amũhete, no arĩre mũno Ngai amũkinyie harĩa anenda. Na nĩkĩo ũrona Saũlũ Ngai aramũnyita. Bunda cia ithe ciũre nĩgetha Ngai acemanie nake. So kũrĩ andũ ona mageragio maũndũ-inĩ maritũ nĩ Ngai nĩgetha mambie gwĩkũrana, mamenye o nĩa. Na mũndũ ũcio angĩaga gwĩkũrana ihinda rĩu, Ngai nĩ atũmaga agere maũndũ-inĩ mamwe maritũ mũno nĩgetha ekũrane we nũ na nĩkĩ akuĩte. So Saũlũ arerwo atĩa? Thiĩ na nĩ ũgũcemania na andũ erĩ. Thoguo rĩu ndararĩrio nĩ bunda tondũ nĩ nyoneku, ararĩrio nĩwe. Tũthomere hau kĩanda. Wa wa wa. Nĩ watũma ndĩtigĩre mũno. Maũndũ mangĩ tũgeragĩra thĩinĩ wa ministry nĩgetha nĩ nĩgetha tũmenye. Hau kĩanda harauga atĩrĩrĩ, "Then you shall go on forward from there and come to the terebinth tree of Tabor. There three men going up to God at Bethel will meet you. One carrying 3 young goats, another carrying 3 loaves of bread, another carrying a skin of wine. And they will greet you and give you 2 loaves of bread, which you shall receive from their hands. After that, you shall come to the hill of God, where the Philistine garrison is, and it will happen when you have come there to the city, that you will meet a group of prophets coming down from the high place with a stringed instrument, a tambourine, a flute, and a harp before them, and they will be prophesying. Then the Spirit of the Lord will come upon you, and you will prophesy with them, and be turned into another man." Amba ũrũgamĩre hau. Hallelujah. So arerwo atĩa? Atĩ wathiĩ nĩ ũgũcemania na andũ aigana na magũkorwo magĩthiĩ Bethieli na makuĩte kĩ? Makuĩte, ũmwe akuĩte tũgondu, carrying 3 young goat, ũmwe na 3 young goat, na ũcio ũngĩ na mĩgate 3, magĩthiĩ Betheli. He kaũndũ ndĩrenda wone. Mũndũ ũyũ nĩ ekũrana na nĩ amũrwo. Ngai akamwĩra atĩa? Wacemania na andũ acio nĩ magũkũhe mũgate ũcio. Ta tũthomere wĩigue hau. Atĩ nawe ũwamũkĩre. They will give you that bread. Na he ũmwe ũkorwo akuĩte a skin of wine. Na ya kana ĩkauga atĩrĩrĩ, verse 4, "And they will greet you," nĩ megũkũgeithia, "and give you 2 loaves of bread," na makũhe mĩgate 2, "and you will receive from their hands." Atĩ na nĩ ũkwamũkĩra kuma moko-inĩ mao. He kaũndũ ndĩrenda gũkuonia. Atĩ nĩ ũgacemania na andũ mena mĩgate. Na nĩ magakũhe nawe ũkamũkĩra kuma moko-inĩ mao. Na ũngĩrora ũndũ ũcio kũmaanisha mũndũ ũyũ ndarĩte thikũ nyingĩ. Na Ngai ndanareka mũndũ ũyũ ambe athiĩ aprophesy-ĩrwo, aihũrio na Roho Mũtheru acenjio, e mũhũtu. That means Ngai ndatũmaga mũndũ atarĩ na kĩndũ. Kĩrĩa aramba gũkũhe, wahũna nĩ ũkũhota gũkinya harĩa, ũhote gũtambiri. Tondũ tũrona after that, nĩguo aheo mĩgate ĩyo ahũna, nĩguo Ngai aramwĩra rĩu thiĩ. Wacemania na gĩkundi kĩu kĩa anabii makĩratha, nawe nĩ ũkũratha hamwe nao. Tondũ Roho wa Ngai nĩ agũka igũrũ rĩaku. No ka igũrũ rĩaku Bibilia ĩgatwĩra atĩa? Nĩ ũgũcenjio. That Na nĩ means ũgũtuĩka mũndũ ũngĩ. Nĩ agũtuĩka mũndũ ũngĩ. Maguta marĩa aitĩrĩirio, Nĩ amũkĩra kĩũndũ kĩngĩ kĩnene, atĩ roho ka igũrũ rĩaku nĩ agũgũcenjia ũtuĩke mũndũ ũngĩ mwerũ. So mũndũ ũyũ Ngai ndarekire ambe athiĩ mũhũtu, na nĩkĩo ũrona andũ aingĩ tũrathiĩ tũrĩ ahũtu, makinya harĩa gatagatĩ magacenjia kĩhunjio, makinya harĩa gatagatĩ makaga gwĩkũrana. Ngai arekire ambe ahũne nĩgetha athiĩ, tondũ ndangĩahotire gũ prophesy e mũhũtu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Rora maũndũ macio ũrĩa marathiĩ na mbere. Ngai ndangĩgũtũma hatarĩ kĩndũ kĩrĩa akũnengereirie moko-inĩ. Ona ũngĩkorwo nĩ ũgũthĩnĩka mĩaka mĩingĩ, Ngai nĩ agũtũma ũhũne nĩgetha kĩrĩa arenda ũrute kũrĩ andũ no nginya ũtuĩke wa gũkĩhingia. Na Bibilia ĩkauga hĩndĩ ĩrĩa arathire na andũ acio, akĩgarũrũka agĩtuĩka mũndũ ũngĩ. Mũndũ ũrĩa wa kawaida akĩehera, akĩgĩa mũndũ ũngĩ mwerũ, mũndũ ũngĩ wacenjio, atuĩke deliverer, arute Isiraeli ũkombo-inĩ. No tũkinyaga handũ hangĩ tukaga kũririkana maũndũ marĩa Ngai aneka. Tũkinyaga handũ hangĩ tũkariganĩrwo atĩ Ngai nĩwe ũheanaga. Tũkinyaga handũ hangĩ andũ aingĩ makĩria wathire ũtambĩte kũigua mũgambo wa Ngai. Deliver othe no nginya wambe wĩigue Ngai arakũhe instruction ĩrĩkũ, Ngai akũgaindĩte wĩke atĩa, nĩ maũndũ marĩkũ macio Ngai arenda wĩke. Na watuĩka gwĩka maũndũ macio, he maũndũ ũtakang'ang'ana namo thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Mũndũ ũyũ ndang'ang'anire nĩ ndibei. Ngai nĩ amũharĩrĩirie andũ acio kamũira makinye Bethieli makaruta igongona, acamanie nao nĩgetha mamũhũnie, ahote gũkinya kũrĩ anabii. Rĩu tũrakinya handũ tũtiramba kũigua Ngai ũrĩa arauga, Mũgambo. Tũtiraigua mũgambo wa Ngai, tũtiraigua uge wa Ngai, tũretwara. Ningĩ twakinya gatagatĩ tũkambia kũnoga, mbara ciaingĩha, maũndũ maingĩhĩra, mũndũ akambia kũrora thutha. No Ngai arenda atĩa? Reke twambe tũigue mũgambo mbere. Waigua mũgambo wa Ngai, Ngai akwĩra thiĩ hana, thiĩ wĩke ũndũ ũrĩa ndĩragũtũma gwĩka, gũtirĩ hĩndĩ ũkaga. Na ndũgathiĩ wĩ mũhũtu. Na no ũrore mũndũ ũcio ahũna nĩ ahotire gũ prophesy wega, na agĩcenjio arĩ mũndũ ũngĩ mwerũ, agĩcenjio arĩ mũndũ ũngĩ wĩna riri. Okorwo nĩ atarũkĩirwo through roho wa Ngai, Ngai akĩmũhumba riri ũngĩ. Okorwo arĩ mũhũtu, through kũhũna kũu ahũnire, Ngai akĩmũgarũra ũndũ ũngĩ. Tũrabatara mũgambo wa Ngai. Twaigua thauti ya Ngai, maũndũ marĩa Ngai eranĩire na ithuĩ no nginya akũhingia mĩtũrĩre-inĩ itũ. True. No nĩ tũraga andũ mangĩtũ guide ũrĩa Ngai arenda. So many people arĩa twĩ nao, so many people mararora nda. Ata ahũna akinya hau, ta hau mũthuri ũyũ akinyire akĩhũna, mũndũ ũyũ akariganĩrwo he thabarĩ ĩngĩ ĩ mbere. Mahũna makinya hau, makambia kuona maũndũ mangĩ ma ũthĩ, makaga kuona kĩrĩa Ngai amerĩire kũrĩa mbere. Ngai nĩ arenda tume comfort zone-inĩ. Ngai akũrathima ndanauga atĩ ũtũre harĩa ũrĩ. Hena maũndũ maingĩ manene me mbere yaku. Na deliverance ĩngĩ makinyaga hau, mona tũnyamũ tũnini makariganĩrwo marĩa manene Ngai amaigĩire. Marathimwo hanini makariganĩrwo maũndũ marĩa me mbere yao, marĩa Ngai arenda mahingie thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Na ũngĩrora mũndũ ũyũ korwo nĩ erigĩirwo hau, ndangĩahingirie uge wa Ngai ũrĩa Ngai endaga ahingie. We have so many people nĩ marakirie andũ makũma guide mamenye kĩrĩa Ngai amaigĩire, nĩ marakirie andũ andũ mangĩma guide mamenye mwĩto ũrĩa Ngai ametĩte. Na nĩkĩo ũrona andũ aingĩ tũranjia kanitha ũmũthĩ, rũciũ ĩkahingwo, tũranjia biacara ũmũthĩ, rũciũ ĩkahingwo, because we lack the voice of God in our generation. Andũ arĩa twĩ nao aingĩ, they are not after the voice of God. They are not after hearing what God is doing. Me after maũndũ marĩa marona na maitho. Na nĩkĩo ũrakora handũ nginya andũ maraingĩra makanitha-inĩ matarĩ na guoya. Gũtirĩ kĩndũ mũndũ atangĩgũcokeria, ona wĩ mũhunjia, gũtirĩ ũndũ Harĩa thutha. Atangiuga. Why? Nĩ kwagĩire ũkawaida, na ũkawaida ũrĩa waingĩra, tũkaga andũ mena spirit ya Ngai mangĩhota kweheria maũndũ maya ma thĩ kanitha-inĩ. Kanitha-inĩ ĩhane ta ũrĩa twathiaga tene. Wathiaga wĩna guoya mũingĩ mũno. Ona ũngĩonire mũhunjia agerete bara ĩno, nĩ woragĩra ĩno ĩngĩ. Nĩkĩ? Tondũ gũtiarĩ ũkawaida. We are lacking the spirit to change our lives. We are lacking the spirit atũgarũre tũtuĩke andũ angĩ erũ. Ona mahiga maikio, we are not after the stone iria ciraikio. We are there to stand with the will of God. Nĩ igana maninĩtwo tondũ andũ nĩ maririe kanitha. Nĩ aingĩ. Nĩ igana Mũndũ maninĩtwo. akamomoka tondũ ndeto nĩ ciario. Na andũ nao nĩwe nĩ moĩ gũcibĩra. Nĩ moĩ gũcibĩra tondũ nĩ ciabĩrwo, ũkanoga ũgatiga wĩra. Yeah, there are so many marĩithire sons and daughters in kingdom of God, no magĩkinya handũ makĩgarũrũkwo nĩ ciana icio. What happened to them? Makĩambia kũma-curse. It is out of the will of God. You are not supposed to curse anybody. Ona makũruma, ona nĩ wamarĩithi, ona mathiĩ, there is still another opportunity. Ngai nĩ akũharĩirie maũndũ manene me mbere yaku. There is no room ya kũrumana na ciana iria ũrerete. There is no room ya kũrumana na andũ a kawaida, because what you have is more than that is in the world. Na you have the spirit ambaye anakuenambo gwĩka maũndũ manene thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Wa he handũ wahutia ĩ na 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 hatihutagio mũno nĩ andũ ĩ atĩ ndwĩtĩtwo gũkas na we ndwĩtĩtwo nĩgetha ũrũage na ciana iria ũrĩithĩte. Yes. Whereas twĩna ciana nyingĩ mũno ciagire igai kwĩ maithe mao ma kĩroho ona harĩa marahunjia ũmũthĩ no kũra morire tondũ nĩ magire ithe amatutũkanirie makĩũra magĩthiĩ kwa John Ministry. Very true. We have so many men of God. No ndirauga nĩ othe, but we have so many. Few nĩo mangĩkũrathima. Nĩguo. But so many that we have, wĩra wao nĩ gũcast on wauma kanitha. Arenda kũrere ũtuĩke kĩ? Ona ndarĩ na Ũikare wĩra ũrĩa ũcio. ũrĩa ũnjayanti kũu. Arenda ũtũre Nyũmba hau. ĩtangĩikara arũme erĩ. Arenda ũtũre Mũtumia hau. ũmwe. We have so many men and women of God. Marĩithire ciana and to an extent nginya makarani ciana igakua igathikwo physically. Not only Na nĩo spiritually. marĩithĩire. I have so many that I know makacirwo nĩ aciari ao a kĩroho. Mũndũ ũcio ona kaũndũ karĩa ekaga kega, wĩra ũrĩa arĩ naguo na kĩndũ kĩrĩa arĩ nakĩo nĩ gĩathirire. Why? We lack people who have the spirit of God. Arĩa makũmenya ona mũndũ ũyũ athiĩ, he is still a son. Tondũ gũtirĩ hĩndĩ akagarũrũka. Nĩguo ũcio. Ona athiĩ gwĩ another father, he is still your son. Ona agĩcoka kũrĩ we, ta mwanake ũrĩa worire gwĩ ithe na agĩitia igai rĩake akĩrĩa. Ithe ndamũthinĩkanirie. What happened to this man? Ithe acoka, mwanake acoka mũciĩ, Ithe ithe nĩamwamũkĩra. akĩmwamũkĩra. Na akĩmũthĩnjĩra. Na akĩmũthĩnjĩra. So how many men of God do we have mangĩkwamũkĩra moko-inĩ maku? Nĩ kũhũrwo na kĩbũi mũtwe. They are joining people who are outside. Ona andũ matoĩ Ngai, who are accusing and abusing the spirit. Maranyitanĩra na andũ arĩa me nja ya kiugo kĩa Ngai. Makambia gũkũhũra makahana andũ athi. What we need is the spirit to enable us to do the things of the spirit. Mũndũ ũrĩa ũciarĩtwo nĩ spirit ekaga maũndũ ma roho, no mũndũ ũrĩa ũciarĩtwo maũndũ ma mwĩrĩ Ekaga arutaga maũndũ maũndũ ma ma mwĩrĩ. mwĩrĩ. Ndĩrerire andũ atĩrĩrĩ, ngĩhunjia handũ hangĩ, tondũ nĩ ndĩragereire ruo rũrarĩ rũnene mũno na mbara nyingĩ itarĩ na mwerekeo. Mũndũ o ũguo aumĩra na ngoma ciake anjirie kũnjigĩrĩra maũndũ hakanda ũhoro. No maũndũ mau matuĩka kũrĩ ahunjia rĩ, nĩmo mama gũkĩra maũndũ marĩa tũhunjagia ma Ngai. Nĩmo mangĩhota gũthikĩrĩria na kũmaria mũno gũkĩra marĩa niĩ ndĩmeraga ma Ngai ma matu-inĩ. Maũndũ mama ma kĩrĩkanĩro kĩa Ngai magĩthikĩrĩria mau. Tondũ nĩ kiugo ũrauga atĩ manyitanagĩra na maũndũ mau tondũ o nĩ a mwĩrĩ. Ngĩmera nĩ mwagĩte the spirit of discernment. Tondũ no mũmenye mau nĩ maheni. That is very true. Ũguo nĩguo ũrauga rĩu. What we are lacking is the spirit. Tondũ mũndũ ũyũ arerwo atĩa? Nĩ ũgũthiĩ na nĩ ũgũthioma nao. That means nĩ aingĩrio ngwatanĩro-inĩ ya anabii. Nĩ aingĩrio ngwatanĩro-inĩ ya andũ a Ngai. We ũngĩkorwo ũciarĩtwo nĩ andũ a Ngai, ndũngĩaria against maũndũ marĩa andũ a Ngai maragia. You will speak according to the will of God. Na nĩkĩo mũndũ ũyũ aramba gũthiĩ kweherio na ũthĩ. Eherio maũndũ ma ithe, foundation cia kwao, mũndũ ũyũ agarũrwo nĩ roho wa Ngai. Nĩguo. So we need what? Andũ arĩa maciarĩtwo nĩ roho. They will speak of the spirit. And that is what we lack in our churches. That is what we lack in believers. Tondũ to nginya ĩkorwo wĩ mũhunjia nĩgetha receive the spirit. Hĩndĩ ya wahonokire nĩkĩ wagĩire? Nĩ roho mũtheru wa Ngai. Because tuonaga thĩinĩ wa Bibilia nginya hĩndĩ ya atũmwo, merirwo mũtikaume Jerusalem nginya mũteithie wanyu atarĩ aroka. What does it mean? Matigathiĩ kũhunjia na mwĩrĩ, matarĩ maramũkĩra roho ũrĩa ũkũmateithia gwĩka ũrĩa Ngai arenda. So that is what we are lacking today. Na nĩkĩo ũrona ahunjia no nĩ ũkũ-accuse ũrĩa ũngĩ na ndũmake. You talk against. Na ndũrĩ na roho ũcio wa Na kuga. ndũigue guoya. Yes, na ndũrĩ na roho ũcio wa kuga nĩ ngũthiĩ nyihei. Tũheranĩre na mũndũ ũyũ wa Ngai. Maũndũ maya tũtikae kwĩruta nguo kũrĩ ndũrĩrĩ. Because these people have no spirit. Na angĩkorwo andũ aya matirĩ roho, ahunjia nĩ inyuĩ mwĩna roho. Nĩkĩ kĩratũma twanĩkane na nja? Kĩũria kĩu kĩritũhire. Atĩrĩrĩ, mũndũ wa Ngai. Ũringire harĩa ho ĩ. Atĩrĩrĩ, andũ arĩa aingĩ nginya marahũra hunjia rĩ, na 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 nĩ wega kuga ũguo rĩ, nĩ believers. Nĩ andũ arĩa in one way or the other manakorwo kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, manakorwo kanitha, no nĩo marahũra hunjia na njĩra nene, na wahunjia makama support. Tondũ he mũhunjia wĩciragia atĩrĩrĩ, kanitha wa gaciĩ wa CMG ũngĩgwa rĩ, andũ acio no maume kũu, mathiĩ gwake Kayore, kana mathiĩ Kangemi. That is very true. Na kĩu nĩkĩo kĩratũria. You see, we are lacking deliverance. We are lacking people who can say what God is saying. Tondũ ndathinĩkania mũcirika ũrĩa na nĩwe ũhea igana ĩ. Ũngĩe bũrũri fulani nĩwe ũhea ikũmi ĩ. Na thiĩ against andũ acio ĩ. Nĩ ngwamũkĩra kĩrĩa maheaga. Ndũngĩamũkĩra. Na nĩkĩo ũrona mũndũ ũyũ Ngai ndarenda ambe athiĩ e mũhũtu. Aramwĩra nĩ ũgũcemania na andũ acio na nĩ magũkũhe mũgate na ndũkaũrege. Woe kuma moko-inĩ make. What Ngai aharagĩrĩria mũndũ ũyũ atĩa? Ona athiĩ mũhũtu he maũndũ matangĩmũ attempt na kũu barabara. Akĩrwo wathiĩ ũwamũkĩre, awamũkagĩra wĩige mũhuko kana ũkue, awamũkagĩre arĩe, nĩgetha atanatũngana na anabii arĩa, mũndũ ũyũ akorwo nĩ mũhũnu, akĩhota kũigua ũrĩa Ngai arenda kana Ngai akĩmũgarũra. Already he maũndũ mataramũgia. So we have so many people who are hungry. They are looking after the things cia maũndũ ma thĩ. They are after the things iria tũrona na maitho, but they are not after the things of the spirit. Nao makauma channel-inĩ ya Ngai. Yeah. Makeherio the will-inĩ ya Ngai. Na ũngĩ divert, let me tell you. Ta rĩu haha tũrĩ, ũngĩũria njĩra for example ya gũthiĩ Gĩkũyũ. Ũngĩ ũrenda gũthiĩ Gĩkũyũ town. Hena njĩra nyingĩ mũno ũngĩrĩrwo. Yeah, exactly. Na wĩrwo na hena nginya shortcut ũtagũtinda ũgĩthiũrũrũka. Ũngĩgũra shortcut ĩno no ũkumĩrĩrie Gĩkũyũ. Ndagĩka 3 wĩ Gĩkũyũ. Wĩ Gĩkũyũ. No harĩ ĩngĩ ũkwĩrwo nĩ ũkũhũthĩra ndagĩka 15. So so many of us tũra divert wa kũgera shortcuts. Tũrenda maũndũ ma naihenya. Tũrenda tũgĩe ngumo, tũrenda kuoneka nĩ ithuĩ ega. We are using the shortcut instead ya kũhũthĩra the channel ĩrĩa Ngai aigĩte tũgere. We, nĩ ndĩrerire andũ maraigua nĩ kwaria ndĩraria ũru ndauga ahunjia marenda gũtuĩka macerebu. Marenda gũtuĩka macelebrity. That Ti is ndungata. Macerebu. And that is the thing ĩrĩa ĩratũma kanitha ũtuĩke tarĩ wa ndũrĩrĩ. Wage bata. Na andũ ona makaga guoya thĩinĩ wa kanitha. Nĩkĩ? Tondũ andũ nĩ ma-divertirwo from the will of God. People are already diverted. Nao nginya ciana iria cirakũra, cirakũra with the spirit iria itagĩrĩire gũkorwo gũkorwo nacio. Cina attitude ĩngĩ na kanitha. They have another attitude. Nacio no macokaga maka rise maũndũ marĩa ũramahanda makambia gũgũkĩrĩra gũkũhũra. Because you lacked wisdom, you lack the spirit ũrĩa ũgũgũteithia gwĩka maũndũ marĩa Ngai arenda. Na nĩkĩo njĩraga ahunjia atĩrĩ mũhunjia. Ona ũngĩkorwo na njaga yakwa rĩ, kana nyone njaga yaku apostle rĩ, ndiagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ gũikara thĩ gũkũ discuss na acirika akwa. No. Tondũ ũguo marona njaga atĩ ndĩ mũcene. Very true. Niĩ rĩrĩa magatua kũninga, makaninga na ngundi nyũmũ mũno. Ahunjia magĩe ethics, mamenye we wĩtĩtwo nĩkĩ. Wĩtĩtwo ũthiĩ kũ. Tiga shortcut. Very true. Tiga gũtuĩka cerebu. That is it. Wow. We need the deliverance. Reke tũcoke magomano-inĩ. Tũrore mũtharaba, tũtige kũrora maũndũ ma thĩ. Reke tũhe Roho Mũtheru ũrĩa werirwo nĩwe mũteithia. Ta imagine thĩ ĩno Roho Mũtheru angĩeherio. How could be this earth? When the Holy Spirit is no more in this world, kũngĩkorwo maũndũ mahana atĩa? Wĩra wake ũngĩkinya mũthia. Reke tũtige gũcambithia the Holy Spirit. Reke tũtige kũrũa na Roho Mũtheru. Biblia yugaga ũrĩa ũkaruma Roho ndakoherwo. Now why are we fighting the Spirit of God? We need to have the Spirit ambie gũtũteithia gwĩka ũrĩa Ngai arenda. And the deliverance wona mbara nĩ yaritũha, wona ahunjia nĩ magũkĩrĩire, wona maũndũ nĩ maingĩhire. That means there is something special in you. Ngai arenda gwĩka nawe. But there must be a opposition nĩgetha ĩkũgirĩrĩrie gũkinya harĩa ũrenda gũthiĩ. Ũngĩthoma thĩinĩ wa Bible nĩ ũkũrora mũndũ ta Paũlũ. Nĩ akinyire handũ ona enda gũthiĩ kũhunjia, he opposition yaraizaga. Na akandĩkĩra andũ acio marũa akamera atĩa, nĩ ndĩrendaga gũka kwanyu mũno kũmũhunjĩria, no kũragĩa na opposition. Ta rora mbara iria ahũrirwo, nginya agĩkinya handũ akĩona maũndũ maya mangĩ mothe mahana mai. Arama compare ta mai. Yaugire mahana o mai. Nĩkĩ? Tondũ nĩ onete agathario akona maũndũ ma gũkũ thĩ, they are vanity. Nĩ maũndũ matarĩ bata. But we need them. But Paũlũ amarorete in another eye, akamona athi namo mũno, nĩ makagiria kinye harĩa Ngai endaga gũkinya. Tondũ andũ marengagĩrwo kũ? Mbara nĩ cingĩhire, and you arise, nawe wambie kũrũa nao. There is no that time when you have the spirit, no wambie kũmenya opposition nĩ yambia kũingĩra. And as a deliverer, you need to be careful with what people say. Ndwagĩrĩire gũthiĩ na maũndũ marĩa andũ mararia. You need to have the voice of God in you, ĩrĩa ĩrakwĩra ona maria, this is what I want you to do. But nĩ igana mũthenya wa ũmũthĩ tũrũaga nginya mbara ya mwĩrĩ. Tondũ nĩ ararutirwo handũ cheo fulani. How many are fighting today? Na ngwĩciria nĩkĩo kanitha ũraga value, no kaga bata. Na niĩ ngĩkũra rĩ, mũndũ wa Ngai rĩ, niĩ ndakoraga gũtirĩ mũndũ, nginya aici mangĩateng'erire, maiyĩte na mĩcinga, na menayo moko rĩ, maingĩre kanitha rĩ, nginya thigari itiingĩraga. Ciarũgamaga na mĩcinga yacio harĩa, na aya makaigĩrĩra mĩcinga kĩgongona-inĩ. Ĩkoywo nĩ mũhunjia, agatwarĩra arĩa. Aya nao makahonoka. Mahonoka makanjia gũcirithio. Mũhunjia akamera, rĩu mũkĩmatuĩra. Mũtikamatuĩre tondũ nĩ moherwo. Maũndũ, rĩu ona cira wao ũkahũtha. Wakoragwo wĩ mũhũthũ. Tondũ morĩra nyũmba-inĩ ya Ngai. No ũmũthĩ maroya mĩcinga magathiĩ kũiya nyũmba ya Ngai. That is it. Ũgakora mũndũ enyitĩte ũguo, akĩnyua ndibei ya kĩgongona, na mĩgate, nĩyo ararĩa, ahote wĩra. But Na ndangĩruruma nginya nda. No nĩkĩ tũralack? We lack the spirit. Nĩ tweherire mũtharaba-inĩ, tũgĩtuĩka kanitha nĩ wa mũtaratara. Nĩ twa forsaken the spirit. Yes. Tũgĩtuĩka tũrĩ andũ a mwĩrĩ. Na ũngĩtongorio nĩ mwĩrĩ, ndũngĩciara maũndũ ma roho. Nĩguo. Tondũ by then andũ nĩ metigĩrĩte, na nĩkĩo wonaga nginya hema ya gĩtũngano hĩndĩ ĩrĩa yekĩrirwo. Mũndũ angĩaingĩrire kũrĩa aingĩraga ohetwo mũkwa kũu. Because that place hena presence ya Ngai. Na ũngĩrora thĩinĩ wa Isiraeli, the crowd of God yarĩ igũrũ rĩao ũtukũ na mũthenya. Na anytime ona he rĩmwe Musa atahotaga kũingĩra hema ĩyo ya gĩtũngano. Kanitha wa ũmũthĩ, Riri. riri wa Ngai wathire. We need to go back kũrĩa twatereire makinya. Let's go back kũrĩa tuorĩire. Na twacoka harĩa magomano-inĩ ma njĩra, we will be able to rise again as the men and women of God, people who have the spirit and people who are filled with the spirit. Na twatuĩka gũcenjia ũguo ta ũrĩa Saũlũ acenjirio, maũndũ maingĩ marĩa marekĩka makanitha-inĩ matigwĩkĩka. Nĩguo. Because ona ũmũthĩ mũndũ no athiĩ kwa mũrogi and the next time we kanitha-inĩ Sunday. Na kĩrĩa rĩu akue gũthiĩ ĩkĩrĩte njohero. Yes, ena Arĩa ithitũ. gĩthii-inĩ. Ena indo icio ciraitwo nginya kanitha na andũ makahunjĩrio na kanitha ũgathira ũguo without even that woman or man of God having the discernment. There is an familiar spirit thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. We need to be born again. Na gũciarwo rĩngĩ nĩkĩ? Gũciarwo rĩngĩ nĩ roho. Tũninwo maũndũ marĩa ma tene, because the devil is of the past. Tweherio maũndũ marĩa ma tene, tũgĩe maũndũ mangĩ merũ. Na nĩkĩo Ngai augire, ndikũmũhe covenant ingĩ, ngũmũhe kĩrĩkanĩro kĩerũ kĩrĩa mũkũhota gũkĩhingia na ndĩkĩandĩke ngoro-inĩ cianyu. Amen. Nĩkĩ ataugire kĩgongona, covenant iria cia mbere? Arauga ngamwerũhĩria kĩrĩkanĩro. The covenant itself, nĩ ngamwerũhĩria, na kĩrĩkanĩro gĩkĩ gĩtikandĩkwo mahiga-inĩ ta Musa, gĩtikandĩkwo mabuku-inĩ, ngakĩandĩka ngoro-inĩ cianyu. Why? Because we are born again of the spirit. Na nĩkĩo maũndũ maya matirabatara mandĩkwo ihiga-inĩ, marenda mandĩkwo ngoro-inĩ citũ. Maũndũ marĩa tũreka, there is a discernment in us, there is a covenant of God in us, na nĩ tũkũhota gwĩka maũndũ manene. Ta thoma hau kĩanda wone ũrĩa Ngai ekire. Arĩkia Ũrĩa njamba aheirwo instruction. Erwo nĩ megũtuĩka ũmwe, megũtuĩka another person. Aha. Tũikũrũke hau kĩanda. Verse 7. And let it be when these signs come to you that you do as the occasion demands, for God is with you. You shall go down before me to Gilgal, and surely I will come down to you to offer burnt offerings and make sacrifices of peace offerings. 7 days you shall wait till I come to you and show you what you should do. You see? Rĩu mũnabii mũnene. Look at the instruction. Arerwo ona wathi nĩ gũthiĩ ũnjeterera nyambe ngũrutĩre igongona. Ndanathiĩ ingĩrĩtio to be a king. He magongona marĩa amba gũthiĩ kũrutĩrwo. Na nĩkĩ Ngai aramũharĩria? So that atuĩka wa gũikarĩra gĩturwa kĩrĩa as a king, nĩ agũkorwo with the covenant of God in his life. Kũngĩkinya he mehia ekĩte, mehia macio magathengerio hau nĩ mũthĩnjĩri. Kũngĩkinya he maũndũ marabatara kũrutĩrwo magongona ma kwao, no nginya mangĩehereirio hau. Because mũndũ ũyũ ndaciarirwo nĩ priest. Kĩrĩa gĩekĩka nĩ bunda ciora. Ngai atũma ciũre nĩgetha athiĩ amũtue mũthamaki. Koguo no nginya angĩatengenicirwo na magongona marĩa ma kwao. Foundation cia maũndũ ma kwao no nginya angĩeherinirio namo. Akarutĩrwo igongona so that mũthenya ũrĩa agatuĩka mũthamaki, already ndarambũrĩmwo nĩ mũndũ kana anything. Gũtirĩ maroho maramũbuata kũmũ divert kumana na will ya Ngai. And you see, most of us turenda maũndũ ma naihenya. There is no that process ya gũthondekwo tuĩke kĩrĩa Ngai arenda. We lack people. Ũmũthĩ ũyũ mũndũ nĩ agũkĩra igue na koro ya Ngai, agatuĩka bishop. But there is no process serving under a certain man of God akũrutĩre igongona nĩgetha ũkinyanĩre. Ũgĩtuĩka wa kũingĩrio obici ĩyo, already hena maũndũ meheretio na ũgathondekwo ũgatuĩka mũndũ ũngĩ. Kawauga atĩa? Thikũ ici ũrabatara ũhunjie TikTok. Ũrabatara either ũhunjie TikTok kana ũrumane ũtuĩke celeb. The other day tũkuone na kanju. That is it. Na tũkuone rĩu no atuĩka. We are No lacking wahingũra kanitha. Nĩ tũra process. Atuĩka prophet. Yeah. We are lacking people. Makwamba gũikara thĩ mathondekwo. Ithuĩ kũhonoka gwitũ twahonokire tene. But gũka kũingĩra ministry in 2011, it was a process. Nĩ rũgano. Ũrathondekwo nĩ andũ acio Nĩ rũgano. maragũthondeka. Ũkamba gũikara mĩaka na mĩaka thĩ ya mũndũ. So that you gain more knowledge of God. Ndũrabatara kwanjia kanitha waku Ũgĩtũmagwo. tondũ nĩwona. Ũkĩragwo no ũkahunjia Sunday, woka wĩharĩirie no fast gĩgakanjwo. Na ndũrĩ ũndũ ũngĩka. Gũtirĩ ũndũ Ũgatuĩka tu ũngĩka. kũhunjia. No nginya Tondũ nĩ ũthondekwo. gũthondekwo ũrathondekwo. A deliverer no nginya ambe athondekwo. Ngai ndarutaga mũndũ from nowhere akamũtua deliverer. Ũngĩrora Gideon, mathĩna marĩa Israel magereire, Ngai atanamũtua deliverer wa Israel, agereire moritũ maingĩ mũno na family yao. But God ambire kũmũgeria process ya hardship. Ndakanakinye handũ amũtua deliverer, agarũrũke. Akinye mbara-inĩ, me mbara-inĩ akĩrũĩra Isiraeli, one nĩ makũhotwo, ere andũ arĩa angĩ macoke thutha. Na kũrĩ andũ thĩinĩ wa Bibilia ũngĩmarora muthenya ũcio, ndirenda kũhautia mũno, nĩ ngahautia, makinyire gatagatĩ wa mbara magĩcoka thutha, na gĩko kĩu gĩkĩrakaria Ngai mũno. So a deliverer no nginya wambe ũthondekwo. Stay under somebody. Follow somebody agũthondeke nginya ũkinyanĩre, ũtuĩke kĩrĩa Ngai arenda, tondũ E mwega kana kana e e mũru mũru. ũrĩa hana, so long as nĩ aitĩrĩirio maguta nĩ Ngai, kana nĩ agũkenagia kana ndagũkenagia, that is the He is person. A father. That is the person. Tondũ na baba wanyu angĩũruha ũrĩa ũgũciarĩte ĩ, ndũngĩoya banga ũthiĩ ũmũtemange. Ona angĩonja Ona egũtigwo angĩonja. arĩ o baba wanyu. Yeah. So we are lacking these people. Marakinya handũ makona even the fathers are not fathers. The pastors are no more pastors. They are ordinary people. Na nikio mũndũ atangĩigua thithi kũikia kiugo mũhunjia ĩno. Kanitha iria twarereirwo nginya mũhunjia nĩ atũhũra mbara ya mwĩrĩ. Na angĩaingĩrire ona tuone ngari yake ĩkĩingĩra nĩ kũra tuoraga. Because Ngai we mũtingĩacemanirie nĩ ũkwĩhitha mũtingĩacemanirie one on ta one. mwarimũ. But today Oigua mwarimũ we mũhunjia tiga wana we ũkarigwo we atĩrĩrĩ. Have the weaknesses. Rekei Ũkarigwo tũcoke atĩrĩrĩ. magomano-inĩ. Ĩĩ, reke tũcoke magomano-inĩ ma njĩra. Nĩ hau twatereire ikinya. Maũndũ maya nĩmo twabundithĩtio. Tũngĩonire mũhunjia ũcio akĩingĩra ũguo ahingũre ngĩti, tuone nĩ aingĩra, watchman nĩ amũhingũrĩra, gũtirĩ mũndũ ũngĩrũgama compound ĩyo. Ona uma wabici yake nĩ kuma ihenya. Ũgathiĩ kanitha ũkambia gũturia maru, ũkahenania nĩ kũhoya ũkũhoyaga. Na akuhĩrĩria kũingĩra mũkambia kũmũhoera mũnyitanĩte moko. Why? Nĩgetha aigue jeci no ĩrakũra. Yeah, we respected that Na man. nĩ mũramũtĩa. Nĩ mũmũtĩĩte. What we are lacking in the church, even the honor nĩ thiru. Mũndũ ũyũ angĩerirwo nĩ ũgũcemania na andũ acio uge, "Ah, kĩrimũ gĩkĩ nĩ twamũmenyerire." Atĩ ciana ma iraciarirwo hĩndĩ ĩngĩ, mũndũ araikĩra ũguo akoya kamera ta ĩno akaiga mbere yake akerekera apostle, akamũruma ithaa igima. They have no fear of the Lord. The honor ĩrĩa yarĩ hĩndĩ ĩyo nĩ yathirire. Thikũ ici andũ nĩkĩo matiramaka. Andũ marathata, ũkarigwo nĩkĩo andũ mathatirio, ũũ agerio ũũ ndangĩhota agerio ũũ. Mũndũ ona no age gũkwĩra kĩũndũ, ona no ũrume mũhunjia kwĩrorere na maitho. No ruo rũu aigua, Ngai no akarĩhĩria, tondũ Ngai nĩ arĩ ruo na maguta make. Let's have the honor. Njĩraga andũ ti ũndũ wa mũndũ, nĩ kĩu Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wake. Na nĩkĩo ũrona curses nyingĩ andũ makuĩte. Na no wage ku experience curse ũmũthĩ, tondũ nĩ waruma na ũgeciria ũkũrumwo rũciũ. But in the years future to come, ukore there is a curse that is operating in your life, na no yage cooperate in your life, it Ĩkore operates ciana. In your generation. Ugakoraga maundu mithingi ĩrĩa wekĩrire we mwenyewe nĩwe wamĩkĩrire, na ũkĩaga gũkũrana kĩũndũ kĩrĩa wekire, ũhere na ihenya na ũherere mũndũ ũcio na ihenya, ũgakora warehe thĩna thĩinĩ wa mũciĩ waku, na generation ciaku cigoka cikarĩrua cikarĩhaga maruo marĩa waneka. So let's reke twehere maũndũ-inĩ mothe, reke twehe tũkũrwo kuma meciria-inĩ ma ũmũndũ. Ũkona tondũ wĩ mũtongu, ah, gũtakĩrĩ ũndũ mangĩnjĩka, ona mũhunjia ũcio angĩndwara kũ, ona okorwo nĩ igoti-inĩ. There is a God who sees in secret, and the curses iria tũra experience ti ũrogi ũratũma. They are the curses, maũndũ marĩa twekire nĩmo maratuma thutha, nĩmo maratũrĩa. Na nĩkĩo warorire Ngai aragia thĩinĩ wa ibuku rĩake akiuga atĩa? Nĩ ngakinyanĩria njiaro na njiaro cianyu mawaganu marĩa mwaneka. Na ũngĩrora mũndũ ta Solomon, ona hĩndĩ ĩrĩa ehĩirie Ngai, there is something happened to this man. Ngai ndamũninire e gĩtĩ-inĩ, because there was a covenant. Teno tuona Saũlũ agĩkĩrĩrwo. There was a covenant ya mũndũ gwĩtwo David na Ngai. Akiuga, "Ndigũkũnina thaa ici wĩ wathani-inĩ, no after we nĩ ngeheria wathani moko-inĩ maku." No nĩ ũndũ wa David nĩ araririkanĩra kĩrĩkanĩro kĩa David nake, akiuga, "Ndigakwehereria tribe ciothe, nĩ ngagũtigĩria nini." No thamaki ũcio wothe ũkeherio moko-inĩ ma lineage ya David, ũkĩrengwo, ũkĩnengerwo mũndũ ũngĩ, agĩtigĩrwo to kwatigĩirio tribe igĩrĩ. Atigĩirwo igĩrĩ. Just two. Andũ nĩ marakũrwo maũndũ-inĩ. You cannot know today, but in the years to come nĩ gũgakũrana, there is something I did wrong na nĩyo ĩyo ndĩrarĩhĩra. And that is why you see so many people are dying prematurely. Mehia mekirwo nĩ nyina kana ithe nĩwe ũrarĩha. Mũndũ ũcio agĩrĩire gũtuĩka a deliverer, but whatever the mother did nĩ ĩrarehire curse thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. Lineage, thakame-inĩ yake. And nĩkĩo ũkoraga there are some curses that follow people through the blood, tondũ maũndũ marĩa ndekire nĩmo magabuata ciana ciakwa. Maũndũ marĩa wĩkaga, apostle, ũmũthĩ nĩmo magabuata nginya njiaro ciaku. Because we see nginya Ngai agĩkĩra covenant na Abraham, aramwĩra it will be for future, even the generation and generation to come. Na nĩkĩo tugaga Ngai wa Ibrahimu. That means there is a covenant ĩrĩa Ngai ekĩrire na Ibrahimu ĩtagabunjwo tene na tene, na ĩbuatĩte generation na generation after generation after generation. So maũndũ marĩa twĩkaga, nĩ twarumana, nĩ twambararia maũndũ mangĩ, nĩ twathinĩkania kanitha, nĩ tweka maũndũ marĩa tũreka. Nĩ twathinĩkania aingĩ nginya thĩinĩ wa family. Gũkinyĩte to an extent nginya ũmũthĩ ũyũ mũndũ nĩ agũthiĩra mũndũ ũrĩa wa family yao. Mũndũ nĩ aiguĩra wĩiru mũrũ wa nyina kana mwarĩ wa nyina, akambia Abutwo kũmũcurse. wĩra. Yeah. Okorwo na kanitha ũgwe. Ndarenda kũmuona na kĩndũ. Na mũndũ ũcio tokorwo nĩwe Ngai ahandire mũciĩ ũcio atuĩke deliverer thĩinĩ wa family ĩyo. Where are we heading to? Mahinda maya tũrorete kũ? We are killing our own deliverers without our knowledge. Andũ arĩa mangĩgatũteithia rũciũ nĩo tũranina. Na ũngĩthoma thĩinĩ wa Isaia, Ngai nĩ augire, "Nĩ ngamwehereria mũndũ mũgo mũgĩ, nĩ ngamwehereria rathi, nĩ ngamwehereria andũ acio nginya atongoria." Ta imagine andũ acio othe mangĩkeherio, andũ aya magacoka mathiĩ kũ? Why are we killing our people arĩa thĩinĩ Ngai aharĩrĩirie in the next generation matũkue? Ũngĩrora thĩinĩ wa andũ arĩa twakorire makĩhunjia at that time, amwe nĩ matuĩkĩte akũrũ thaa ici, but they have raised son and daughters arĩa Nĩkĩo magũka twĩkuo. mamũnyite mũtwe, tondũ mũndũ angĩkaga ciana ĩ, na reke ngũhe example, mũndũ angĩaga ciana ciake aciare physically, future ya mũndũ ũcio ĩgakorwo ĩhana atĩa akũra? No agatũma kana ũgoka kũmũrora, akambia kũrehera problem andũ ao na andũ arĩa mamũrigicĩirie, tondũ ndarĩ na mũndũ wa kũmũrora. The same case in the kingdom of God. We need to raise deliverers. Even after ithuĩ twehera, those people are there for us. Mũndũ ũcio akĩhunjia hana nĩ araiguĩka, mũndũ ũcio aumĩte gĩthima-inĩ kĩa Apostle CMG, because nĩ anyuĩte gĩthima gĩaku, nĩ mũharĩrĩku nĩgetha agatuĩka kũhunjia in the next generation. But ithuothe nĩ twatukanire, nĩ twagire kũgĩa na mĩtaratara, nĩ twagire gũbuata andũ arĩa me hau gabere na andũ arĩa mathiĩte mbere itũ. We are following our own rules. Tũrathiĩ kũringana na meciria maitũ, and that is why we are failing. Ona tũkĩaria maũndũ marĩa tũraria thĩinĩ wa kĩgongona, we don't have fear, because already the spirit ya Ngai nĩ eherire. You have no one ona wa gũkũnyitĩrĩra kana gũkũback na mahoya. Ma. Eh? Kĩona nginya ahunjia mararũgama makaririe ũndũ nditũ kĩgongona-inĩ na magatinia hau maikie hatĩrendi. Yes, there is no fear. Tondũ nĩ ũcerebu. Maũndũ maya marahanda, maũndũ maya mareka, do you want to tell me matikarĩhĩra kana ciana ciao irĩhĩre? No makarĩhĩra. Do you want to tell me ĩno ti mĩthingi marekĩra, ti mwako maraka ũkarĩrwo nĩ ciana? Nĩ mwako. Eh? Nĩ mwako. Biblia yugaga he mũraika ũbuataga mũndũ ũtukũ na mũthenya, na maũndũ marĩa mũndũ aragia nĩ akamũkarwo igũrũ after akua. Kĩrĩa gĩothe wanatamũka, kĩrĩa gĩothe ũkaheana ithabu. Wanaria gĩ ithabu-inĩ rĩu, na nĩ ũkoragia waugire ũũ nĩkĩ, kwanja waugire kĩgongona-inĩ. Na nĩ makaga mũno nĩ maũndũ marĩa marekĩka thĩinĩ wa kanitha. Ndirenda kũhutia mũno kanitha, no reke njarie ũũ, atĩ maũndũ marĩa marekĩka kanitha-inĩ thikũ ici ti maũndũ marĩa marĩ ho gabere. We have no Kũgarũrũkire fear. Mũthuri. Maũndũ nĩ macenjirie, and kĩrĩa kĩratũma maũndũ maya maumĩre, we lacked people, kana andũ nĩ makinyire handũ makĩeherera andũ arĩa mangĩ manyitire moko mamakinyie nginya harĩa Ngai endaga. Kana kĩrĩa tũreta kanitha ũmũthĩ ti kanitha ĩ. No ũkorwo tũkĩaria ũhoro wa kanitha na nĩ nyũmba andũ maigĩte cia biacara makagucĩrĩria society. The problem that we have in the church No kana ithuĩ tũgaganire atĩ thondeka kanitha na mũndũ ũcio aikarĩte ararigwo kanitha ũrĩkũ. Niĩ ĩno nĩ kambuni yakwa. Mũroka That is kanitha ũrĩkũ? Na nĩkĩ kĩratũma? Tondũ andũ nĩ tweherire magomano-inĩ ma njĩra. Andũ nĩ tweherire. Ũngĩrora, Jesu aumire mũrita-inĩ wa Daudi, na Daudi atanakinya nĩ generation cigana ci mbere yake? Nĩ nyingĩ. E haha athirĩra nĩ generation cigana ci hau kamũira Jesu oke? Yeah, nĩ nyingĩ. So there is that lineage. Ũngĩũria mũndũ ũyũ aumĩte kĩhumo kĩrĩkũ, Nĩ ũrauga. no baba waku wa kĩroho. Thank you, CMG, Apostle CMG, nĩ ũndũ wa opportunity ĩno ya gũka kwarĩria mwĩroreri wa Gĩthaku TV. Harĩa hothe ũrerorera Gĩthaku TV, nĩ ndakũgeithia na ha marĩtwa njĩtagwo Apostle Charles, na hunjagia na kanitha wa Mountain of Empowerment Church haha Kawangware, na arĩa mena Ikuru tũkoragwo harĩa handũ hagwĩtwo Mawanga. Kindly subscribe. Kanitha witũ naguo wĩtagwo DDC, Divine Deliverance Chapel, twĩ harĩa Gaciĩ gĩcagi handũ hetagwo Mũnanda. Ngai witũ akũrathime, na nĩndakũnyita ũgeni thĩinĩ wa service citũ cia every Sunday. God bless you. God bless you. Shalom, shalom, shalom.